Nidakugeithia na ndakugwata ugeni muthikiriria wakwa. Guko ni kwa Kikuyu Central 360 News. Ngatho nyingi ni kusubscribe. Na angikorwo ndusubscribe ite na niwe onagira video citu, no ngwihoe usubscribe na gakengere uhihinye ugekire on nigetha hindi ciothe twina video njeru urimenyaga na ihenya. DJ Saint uria ni baby daddy wa Karen Nyamû uria magiire nake kana ka mbere ga kairitu ni akorirwo agitaririria na kuheana rugano rwa relationship yake na Karen Nyamû na kiria giatumire matigane. Na agitaririria augire it was a toxic relationship ota uria relationship ya Karen na Samido ihanite ihinda-ini riri na augire ate ilikuwa mafights tu agitaririria ate gwakinyete handu no kurua makoragwo makirua maita maria maingi na nigetha DJ Saint arie uhoro ucio hideo Karen akoretwo agitamba nenda-ini cio kinyaniria na njira nene na njira njuru tondu gwatuikite ni ahuritwo ni Samido na agikorwo agikira video ciake akiaria haria onekaga aibite nginya uthiu. Na DJ Saint agitaririria augire ndangienda mwana wake akure akionaga haro yao na nikio giatumire ende muno makoro magitigana na Karen tondu makoragwo makirua hindi ciothe na kuringana na wiro ria DJ Saint Kevin arutaga ni gwakoragwo kwina airitu aingi na aria makoragwo mahana ta threat kuri Karen Nyamû ona kuona DJ Saint dari na ndugu ya kiwendo na muiritu ona umwe agitaririria hindi yo tiga Karen Nyamû na augire ati hindi ya rwimbo muiritu ni angiokire ku request rwimbo na amuhe chum on his cheek na Karen ndahutikaga after that yatuikaga haro ona mari ngari ni makinuka na ona makinya mucie augete ati ona thutha wa undu ucio guthira Karen no aikaraga agicokagia barariko na thutha wa DJ Saint gukorwo magitigana na Karen Nyamû hinde yo nirio Samido okire into the picture na Karen akira DJ Saint ati ni arona mundu na ni aracera gwake mucie na hau niho endire kumenya what type of a person na nigetha ahakikishe ati his daughter is in safe hands. Na DJ Saint ni augire ati ni makorirwo magicemania na Samido kwa Karen one time kwina party haria amwirire onake ni ari ciana and he can't mistreat his daughter na agitweka comfortable nake na ni augire ati ni mathiaga na mbere na guko parent kana kaona Karen Nyamû na njira njega na akiuga ati Karen Nyamû ni a good mother to his daughter. Ngatho nyingi ni kuona video cia Kikuyu Central 360 News. Kindly subscribe.